Thank you very much for coming. Makiaria na Inooro TV, mabarũthi ya Israel na Palestine gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathathaũrĩte kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makĩria ma ikuũ cia andũ 1,000. Barũthi wa Palestine Hazem Shabat augĩte Israel ĩramatharĩkĩra nĩguo mandandũre mĩhaka yao kĩa hinya, akĩongerera atĩ andũ 2.5 arĩa maikaraga gĩcigo kĩa Gaza mathiũrũrũkĩirio nĩ mbatũni ya Israel na gũtirĩ ũrauma kana kũingĩra kũu. We blame primarily the Israelis for any casualties that have fallen, and all the tragic events that we have seen during the past 3 days is a direct result due to Israel's insistence for prolonging its occupation of the Palestinian people. Nake barũthi wa Israel gũkũ bũrũri-inĩ Michael Lotem augĩte matirĩ na thĩna kana ũthũ o wothe na Palestine, kĩrĩa mararũa nakĩo nĩ itoi cia Hamas amu nĩcio cia matharĩkĩire rĩa mbere kiumia kĩhĩtũku na gũcũngĩrĩria ikuũ itanyiheire 500 Israel. The government declared the state of war on Hamas, not on the Palestinians, not on the Palestinian Authority, on Hamas, and let nobody, no representative or this or that of the Palestinian try to deviate and take the discussion to a Palestinian-Israeli issue. International law, Security Council, has stated very clearly and beyond any doubt that Israel's existence in the occupied Palestinian territory is illegal and a violation of international law, including in Jerusalem. No na kũhana ũguo, Lotem ongereire atĩ bũrũri ũcio ndũkũgũagũa o nginyagia mahukie gĩkundi kĩa arũi kĩa Hamas gũkũ mũrunawe wa Palestine, akiuga thayũ ũtangĩcokereria mũingĩ wa bũrũri ũcio wĩ ũgwati-inĩ. 1,000 tons of explosives daily on the Gaza Strip, one of the most highly populated areas in the world, is a war crime. This is not targeting of combatants as international law demands. Taking civilians as a human shield, it's a war crime. So yes, civilians are being hurt in Gaza. We launched an attack to eliminate the capabilities of Hamas. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.